ndere turanirie cigo nini ithuĩ matigari ma gĩthomo gĩkĩ ithuĩ arĩa twĩ muoyo gũkũ ũmũthĩ tũtathiĩtwo na ithuĩ nĩ gĩkuũ ithuĩ arĩa tũrona na tũkaigua maũndũ marĩa marekwo moru na me magigi na amwe aitũ tũgekora thĩinĩ wa maũndũ macio maũndũ nĩ marĩtio maingĩ na ndirĩ na ũmwe wa maũndũ macio marĩtio ndiũĩ kana nĩ mama kana ti mama nona kana ti mama kana nĩ mama nĩ maũndũ mekwo thĩinĩ wa gĩthomo gitũ na rĩu rĩ niĩ gĩthomo gĩkĩ njũĩ nĩ kĩa Ngai na nĩ njũĩ onawe nĩ ũĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai tondũ andũ arĩa matũkinyagĩrĩria kĩrĩra gĩa gĩthomo gĩkĩ nĩ matwĩraga nĩ Ngai wamaheire ũhoro ũyũ nĩ Ngai wametire kĩrĩma-inĩ nĩ Ngai wamerire maũndũ marĩa merire akĩmahe ũhoro wa kĩremba akĩmahe ũhoro wa kĩgongona akĩmahe ũhoro wa magongona akĩmahe ũhoro wa maũndũ marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ rĩu nĩ hakinyĩte handũ gĩthomo gĩkaneneha gĩthomo gĩkiuma harĩa kĩarĩ gĩthomo kĩmwe gĩa Korino gĩgĩtuĩka Isiraeli na Korino acio makĩgĩa na makanitha maingĩ mũno ona Isiraeli twĩna makanitha maingĩ mũno na mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩona mũndũ wĩna kĩremba ũtue nĩ wanyu na ona ũrĩa areka ndũngĩhota kũmũria nĩ tondũ tiwe wamuohire kĩremba kĩu na we tiwe ũrĩithagia ngoro yake ona ndũĩ kũrĩa oimĩte na tiwe wamuohire kĩremba kĩu na maũndũ maingĩ magekwo na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo anake na gĩthũngũ ũregani wa watho tondũ watho ũrĩa niĩ njathaga tiguo ũratha mũkũrinũ ũcio ũngĩ watho ũrĩa wathaga mũisiraeli tiguo watha mũkũrinũ watho wa kanitha ũmwe tiguo watho wa kanitha ũrĩa ũngĩ no nĩ ma atĩ Ngai nĩ wa ma na Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa gĩthomo gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩrĩa nĩ tũiguaga maũndũ marĩa Ngai ekaga nĩ tũiguaga ũrĩa aragia na ndungata ciake kũrĩa ciĩtaga kĩrĩma igũrũ kũrĩa ciheaga maũndũ kũrĩa ciumagĩrĩra kũrĩa onanagia hinya wake wĩ hamwe na andũ acio a Daudi Kĩgu a Timotheo a Johana arĩa angĩ othe makoretwo me maithe ma gĩthomo gĩkĩ nĩ marĩ na hinya wa Ngai watwaranaga hamwe nao ona arĩa mokire thutha wao nĩ tũiguĩte maũndũ marĩa Ngai ekaga agereire thĩinĩ wa ndungata icio na mũkũrinũ na hau kabere kana mũndũ wĩna kĩremba na hau kabere nĩ mũndũ ũrakoragwo na hinya wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wake nĩ mũndũ ũretigĩrĩtwo ũrĩa araragia ũrarĩ mwario wa Ngai mĩthiĩre yake ĩrakoragwo mĩthiĩre ya kũgocithia Ngai mĩkĩre yake ya maũndũ kũrĩa na kwaga kũrĩa maũndũ macio mothe marakoragwo marĩ ma kũgocithia Ngai hinya wa Ngai nĩ ũrarĩ igũrũ rĩa mũkũrinũ hinya wa Ngai nĩ ũrarĩ igũrũ rĩa mũisiraeli mũndũ wa kĩremba kĩhumo gĩake kĩroĩo nĩ Ngai no rĩu maũndũ marĩa mothe mekĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ twĩkuo nĩ tũreganĩte na watho nĩ tũreganĩte na Ngai ũrĩa warĩ kĩambĩrĩria gĩa gĩthomo gĩkĩ ndigũgũtuĩra cira tondũ ndiũĩ ũrĩa wĩtanĩtio na Ngai no nĩ atĩ maũndũ marĩa marekwo wĩna ũira wa kũmenya atĩ maũndũ macio matiragocithia Ngai gĩthomo gĩkĩ mbica ĩrĩa tũprintĩire andũ mũthenya wa ũmũthĩ ya gĩthomo gĩkĩ tiyo ĩrĩa yarĩ na hau mbere ngerirĩria mũthenya ũrĩa kĩremba kĩarĩ na gĩko no nĩ kĩarĩ na hinya no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩatharire na gĩkĩerũhio mũno no rĩu gĩtirĩ hinya gĩkoragwo naguo gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩoneka thĩinĩ wa kĩremba na ũrĩa ũroneka nĩ mũnini o ũrĩa ingĩrahĩra niĩ ngwatanĩro yakwa na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ he ciũria ngwenda tũranie na kaĩ ũtwaranĩtie ciũria icio gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ tũthomaga ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mũno na ũrutani mũingĩ wa gĩthomo gĩkĩ wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ na ngeũria atĩrĩrĩ na mabiũ nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai atwambĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ atũhe kĩrĩkanĩro gĩa gĩthomo gĩkĩ na akĩringithanie na kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa Isiraeli no nithie na mũnene nĩ atĩrĩrĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa etire ciana cia Isiraeli agĩciruta bũrũri wa Misiri endaga matuĩke andũ ake mwene nake atuĩke Ngai wao Musa arĩ o wa kũmaruta bũrũri wa Misiri amatongorie amatware bũrũri wa Kanani na hĩndĩ makinyire werũ-inĩ hĩndĩ Ngai erire Musa athiĩ ere andũ metherie nĩguo rũmbo rũrĩa tũinaga rwa gũthoma maathani hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma maathani thĩinĩ wa kanitha atĩ Jehova nĩ erire Musa ere andũ othe metherie makuhĩrĩrie kĩrĩma nĩguo mahe maathani andũ acio merirwo mathiĩ mathambie nguo ciao na metha andũ mĩĩrĩ meharĩrie thikũ irio icio merĩtwo meharĩrie
nigetha muthenya wa mugwanja macemanie na ngai kirimaini andu acio mathire magithambia nguo ciao makigora igata magithambia nguo muno makigora igata magithamba miri yao magitheria cikaro ciao na makiharĩria kimwĩrĩ gucemania na ngai no tondu ni maremirwo ni kuharĩria ngoro ciao na kuharĩria meciria mao na maroho mao hĩndĩ ĩrĩa makinyire kĩrĩma-inĩ maigua marurumĩ na ngwa matihotire gwĩtiria riri wa ngai nĩ kũra morire makĩĩra Musa wĩambate kĩrĩma-inĩ maranĩrie na ngai acoke oke amere ũrĩa ngai ekũmwĩra no ũcio tiguo mũbango warĩ mũbango wa ngai ngai endaga andũ acio matuĩke ake mwene kuguo ndendaga gũtũma mũndũ gatagatĩ kũhagie mũndũ gatagatĩ gake na andũ acio ngai endaga andũ acio marũgame kĩrĩma-inĩ mathikĩrĩrie we mwene akĩaria maathani macio akĩmera ũrĩa mabatiĩ gwĩka akĩmera ũrĩa mabatiĩ gũthiĩ nĩgetha maigue mũgambo ũrĩ wa ngai maũrũmagĩrĩre ngoro ciendeire ngoro imwĩtigĩrĩte na nĩ gwagĩthire ũrĩa gwathire ngai agĩgĩtũma Musa tondũ nĩ maremirwo nĩ kũmũthikĩrĩria na ngai nĩ etire Musa kĩrĩma-inĩ thikũ 40 akĩmwandĩkĩra maathani ihengere igĩrĩ cia maathani matano matano na akĩmanengera akĩmera maciandĩke nguo-inĩ ciao macicurie mĩrango-inĩ maciandĩke nyũmba-inĩ ciao kira handũ nĩ maandĩkĩte maathani macio no nĩ gwakinyire hĩndĩ ngai akĩrakario nĩo na ndarakaririo nĩo nĩ tondũ wa kwaga kũhingia maathani macio tondũ ngai ũrĩa woigĩte matikanagĩe na ngai ĩngĩ ya mũhianano na matikanagwete rĩtwa rĩa Jehova na itherũ matikanoragane matikanaiye ngai ũcio nĩ amerĩte mangĩkehia maathani macio ũrĩa mageka nĩgetha marekerwo mehia mao na merĩtwo magathiaga na mbũri na ng'ombe na magathiĩ makaruta magongona kĩgongona-inĩ kĩa ngai magathĩnjĩrwo ng'ombe icio na mbũri icio igaitwo thakame igatuĩka horo hiyo ya mehia mao na ũguo noguo gwathiaga na andũ acio nĩ marĩ na kĩo mũno kũhingia ũndũ ũcio mũndũ nĩ athiaga ehia o mũthenya wa kũgoma na hekarũ-inĩ agathiĩ na mbũri agathiĩ na kĩrĩa abataraga gũthiĩ nakĩo gĩgathĩnjwo mbũri ĩyo yakaigĩrĩra mehia mayo make mothe igũrũ rĩayo ĩgathĩnjwo ĩgakua mehia make makahumbĩrwo agatuĩka mũndũ mũthingu rĩngĩ no rĩrĩ andũ acio mathiaga makaruta igongona mũndũ akarekerwo mehia no rĩu ningĩ rũciũ agateng'era mũno gũthiĩ kwĩhia ngai akĩo akĩaga wĩriri thĩinĩ wa ngoro cia andũ acio akĩona marutaga magongona macio me mũtugo me ũndini me culture yao atĩ wehia ũrutaga mbũri kuguo ngwĩhia thiĩ ndute mbũri na rũciũ njũke thiĩ na mbere kwĩhia mũndũ agoka kiumia akaruta magongona make mothe akoherwo mehia make mothe akagĩra mũno nĩgetha rũciũ athiĩ na mbere kwĩhia ngai akĩirio ngoro nĩ maũndũ macio akĩmera nĩ aiganĩtwo nĩ ciathĩ ciao cia karũgamo ka mweri na magongona mao ma tũhũ oririe thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ atĩ mũkaga kũranga kĩgongona gĩakwa nĩ ũndũ wakĩ nja cia nyũmba yakwa mũkaga gũciranga nĩ ũndũ wakĩ magongona macio manyu ndimakeneire rĩngĩ nĩ mandakarĩtie nĩ manjirĩtie ngoro tondũ nĩ matuĩkire kamenyero nĩ matuĩkire mũtugo mũthenya wa ũmũthĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũririkana maũndũ marĩa twanakorwo tũkiuga kana tũkĩaria hĩndĩ ĩrĩa tũkuha mũndũ kĩremba kana ona hĩndĩ ĩrĩa niĩ mwene ndohagwo kĩremba ngũrĩte njũĩ atĩ ũharĩa kĩambĩrĩria-inĩ ona ũrimũ wakwa nderirwo kĩremba nĩ ũthingu na ngĩrwo nĩ rũũri rwa mũthĩnjĩri ngai nduka ngĩmenya nĩ thũmbĩ ya kũngemia nĩ riri wa ngai ndĩhumbĩte thĩinĩ wa mũtwe wakwa no mũthenya wa ũmũthĩ kĩremba gĩkĩ nĩ kĩohetwo ta mũtugo kĩohagwo gĩ trademark ya wĩra ũrĩa niĩ ndutaga tondũ ndingĩhota gũthiĩ itarĩ kĩremba no nginya njohage kĩremba maũndũ marĩa twĩkaga kanitha-inĩ ona akorwo nĩ gũikara thĩ kana nĩ kwaga gũikarĩra itĩ kana nĩ kũruta iratũ tũgatiga nja kana nĩ kũgĩa na kĩgongona gĩthĩnjĩro gĩtatonyagwo nĩ mũndũ o wothe maũndũ macio nĩ twamatuire ma mũtugo nĩ ũndini wa kanitha itũ ndikwenda njuge nĩ ta rũthario kana nĩ ta maũndũ marĩa mangĩ mothe mekagwo kanitha iria ingĩ no nĩ atĩrĩrĩ tondũ ndiũĩ gĩtũmi kĩa maũndũ macio no rĩrĩ maũndũ maya nĩ twagire kũmenya gĩtũmi kĩamo nginya gĩtũmi gĩa kĩremba kĩo kĩene maũndũ marĩa tũreka nĩ maronania wega mũno tũtiũĩ gĩtũmi gĩa kĩremba tũtiũĩ twahetwo gĩ gĩakĩ tũkĩohaga ta mũtugo ngathiĩ nduka ngagũra kĩremba tondũ nĩ njũĩ gũgĩkũnja na gũgĩthaya na gũkĩoha wega mũno ngathiĩ ngagũra na ngoha ngetwo mũkũrinũ no maũndũ marĩa ndĩreka matirĩ ngai maronania matirĩ riri wa ngai maronania matirĩ ũthingu maronania
gitumigia kuhakireba ni twarigirwo niki gitumigia nginya kuikira kanju gitumigia ya kuruta irato tukigira kanitha gitumigia ukona githinjiro ohinderia tu wega muno ati Jesu Kristo nani ni horo wa kigongona na gutwarirwo magongona jiro ho wagaitho wari kiambiriria githo mugiki hinderia mbiririe maundu macio hinderia tuheri horo wa maundu macio no nginya ni ari na gitumi ngai ni akenirio ni Daudi muno Daudi ona emuhia Daudi ona ekite maundu matari mega Daudi akenirio ni Daudi tondu wa kuhera kana tondu wa undu urungi wothe Daudi ni hindi akinyi akira ngai ngai menyithia njira ciaku ngai menyithia migendere yaku ngai utana kinya gwika undu wothe ri menyithia meciria maria ukoragwo namo githi gwika undu ucio utana njira hari urathi ri menyithia njira iyo geraga nigetha ukinye handu hau akira ngai ni ngwenda kumenya njira iyo geraga ni ngwenda kumenya matuo maku macira ri ugeraga ha wiciragia atia utana twira undu uria urenda twike kugo Daudi ndaga kumenya riciria riria ngai ari nario akiheana mathani riciria riria ngai ari nario akiruta ciana cia Isiraeli weru-ini akimera ni arenda matuike andu ake na o hindi iria tui wega muno ati ngai niwe wombire andu othe na ngai endete andu othe nendaga othe matuike ake nona hindi iyo noguo ari tondu ngai ti ndagarurukaga na ndagarurukire hindi iyo ati Isiraeli mamurema he undu endaga akimera ni arenda ni ameta matuike andu ake muthenya wa umuthi tuthomaga marani thiini wa nyumba tugathoma marani o ruciini tutanambia githomo no marani macio ni turigitwo gitumi kiamo na tikurigwo tondu tutimahingagia ni kurigwo ni tondu riri ni twagite kumenya gitumi kiria giatumite ngai aheane marani macio kiari ki muthenya wa umuthi ngwendaga tuthome ibuku rimwe tu twiurie hinya wa mukurindu kana hinya wa ngai uria wakoragwo iguru ritu ri iguru ria maithe maitu ri twagite gukorwo naguo ni undu wake ni tondu riri ni twauga ati twina ngwatanio na ngai na ni tuhoyaga na ngai agatuigua no na mana kihoto ni ati tuhana fani iria ihuhaga ithiururukaga uguo igekira nyumba heho hindi iria kwina urugari fani iyo hindi iria thitima-ini ni ikoragwo igithiururuka mahinda mothe no na ungihoria fani iyo haria kana thitima ciure fani iyo ni itigagwo igithiururuka no ithiururukaga igathii ikihoraga kahora nginya ndagika ya mwico fani iyo igoka kuhora na haria turi hari hinya watuthiururukagia ta fani iyo hari hinya wari thiini witu watumaga tuthiururuke na maundu meku hari hinya watumaga twahoya ngai akaigua hari hinya watumaga ati andu acio maithe maitu matiathiaga thibitari na matiakuaga ni mirimu muthenya wa umuthi nituurathii thibitari muthenya wa umuthi ndawa nituranywa nituranthinjwo niturekwo maundu maria mangi mothe o ta andu a kawaida nona mana kihoto ni ati nituroragwo ni mirimu iria maithe maitu matoragagwo niyo nituroragwo ni mirimu iria maithe maitu matangia makirio niyo Samsoni hindi iria ahenirio ni Delila hari ciugo Samsoni oigire hari ciugo Samsoni eraga erire Delila ndagika ya mwico na ngwiciria ona ni amwirite mahinda macio mangi hindi iria amuhenagia Delila akimuria hinya wake ukoragwo ha amwira ngiohwo na mikwanga ngikwo ta ngiangikwo atia he ciugo ahuthagira na hindi iyo ri ni nguhana ta mundu uria ungi o wothe na hindi iria enjirwo hindi iria nigetha amwire ati njuire yake uhinya wake wi njuire-ini ati angienjwo njuire yake egutuika ta mundu uria ungi o wothe Samsoni ndamenyaga uria auga na ni kuga atiriri Samsoni ndari mundu wa kawaida ati hinya wa ngai hindi iria wamwehereire hindi iria enjirwo njuire hinya wa ngai ukimweherera atu hindi iyo niguo atuikire ta mundu wa kawaida na nikio muthenya wa umuthi ona ithuĩ amwaitũ nitũ ona kũrĩ mainĩte atĩ mũkũrinũ no mũndũ ona ngĩitũ mĩtambo-inĩ tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ mũkũrinũ no mũndũ kuga kuo mũigua mũndũ ekĩte kĩũndũ rĩ mũmenye mũkũrinũ no mũndũ nĩ eriragĩria nĩ onaga indo njega nĩ eriragĩria na no ehie ta mũndũ ũrĩa ũngĩ kuga atĩ hinya wa ngai ndũrĩ igũrũ ritũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hinya wa ngai werĩ igũrũ rĩa Samsoni noguo oigire atĩ nĩ atuĩkĩte ta mũndũ ũrĩa ũngĩ o wothe wa kawaida hinya ũcio wa ngai warutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ nĩ ngwenda tũũranie atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wathire kũ tũngĩũcokia atĩa kĩhumo kĩaguo kĩarĩ kĩ ngwenda tũthome ibuku rĩmwe
na ngwenda tũrĩthome tu njoke ngũtigĩre ũhoro ũcio ũwĩcirie rũciũ kana mũthenya ũcio ũngĩ nĩngoka tũrani atĩrĩrĩ ũtaũku wa ibuku rĩu nĩ kuuga atĩa ngwenda tũthome thĩiniĩ wa ndari ngwenda tũthome ndari 14 no nĩ tũkwambĩrĩria 13 kuma 25 tũigue ũhoro wa andũ arĩa mathiĩte gũthigana na bũrũri ũrĩa Musa amatũmĩte na ũrĩa na riboti ĩrĩa marehire na ũrĩa yatũmire andũ acio meke na ũrĩa yatũmire andũ acio mahĩtanie na Ngai kana maiguane na Ngai kuma ndari 13 kuma 25 ĩrauga atĩrĩrĩ magĩcoka maumĩte gũthigana na bũrũri ũcio mani na matukũ 40 magĩkinya kwĩ Musa na Haruni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli o kũu Kadeshi werũ-inĩ wa Parani nao magĩcokeria Musa na Haruni ona kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli ũhoro ũrĩa monete magĩkĩmonia maciaro ma bũrũri ũcio magĩkĩmahe ũhoro makiuga atĩrĩ nĩ twakinyire bũrũri ũcio watũtũmire na ti itherũ wĩ bũthi wa iria na ũkĩ na maya nĩmo maciaro maguo no rĩrĩ andũ arĩa matũraga bũrũri ũcio mena hinya mũno na matũra mao mairigĩtwo na hinya na nĩ manene mũno ona ningĩ nĩ tuonire ciana cia anaki kuo amareki matũraga bũrũri wa mwena wa gũthini ona wahiti na jebusi na amori matũraga irĩma-inĩ na wakanani matũraga rũgĩki-inĩ rwa iria ona hũgũrũrũ-inĩ cia Jordani na rĩrĩ Kalebu agĩkiria andũ acio marũgamĩte mbere ya Musa akiuga atĩrĩ rekei twambate oro rĩu tũthiĩ tũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩgũkorwo gũtirĩ hingo tũngĩaga kũũtoria no rĩrĩ andũ acio mambatanĩtie nake makiuga atĩrĩ aca tũtingĩhota kwambata tũkahũrane na andũ acio ona nĩ ũndũ nĩ matũkĩrĩtie hinya magagĩtwara ũhoro mũũru wa ũrĩa bũrũri ũcio mathiganĩire ciana cia Isiraeli ũtariĩ makiuga atĩrĩ bũrũri ũcio tũcangĩte tũkĩũthigana rĩ nĩ bũrũri ũkũrĩa andũ akuo ũkamanina biũ na andũ arĩa othe tuonete kuo nĩ andũ meciũga ndaya mũno ningĩ nĩ tuonete kuo andũ maigana marimũ ariũ a anaki akĩruka kĩa anebiri na ithuĩ tũkĩona ithuene rĩ tũonaga tũhana ta ndahi onao magĩtuona rĩ ũguo noguo monaga tũtariĩ ndari 14 na kĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩanĩrĩra gĩkĩrĩra na mũgambo mũnene andũ magĩkĩrara makĩrĩra ũtukũ ũcio nacio ciana cia Isiraeli ciothe igĩtetera Musa na Haruni kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩkĩmera atĩrĩ narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire bũrũri wa Misiri kana narĩ korwo nĩ gũkua twakuĩrĩire werũ-inĩ ũyũ ningĩ rĩ nĩkĩ gũtũma Jehova atũtware kwa bũrũri ũcio tũkaninwo na hiũ cia njora atumia aitũ na ciana citũ rĩu no agũtahwo githĩ ti kaba tũkĩhũndũke tũcoke Misiri magĩkĩrana atĩrĩ ũkĩrai tũthure mũndũ ũmwe atuĩke mũnene witũ tũcoke Misiri hĩndĩ ĩyo Musa na Haruni makĩgũithia magĩturumithia mothiũ thĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩũnganĩte gĩa ciana cia Isiraeli nake Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune arĩa marĩ a thiritũ ya acio mathiĩte gũthigana na bũrũri ũcio magĩtembũranga nguo ciao magĩkĩarĩria kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli magĩkĩra atĩrĩ bũrũri ũcio wothe twatuĩkanĩirie tũkĩũthigana rĩ nĩ bũrũri mwega mũno makĩria na kũngĩkorwo Jehova nĩ akenagio nĩ ithuĩ ndarĩ hingo ategũtũtwara bũrũri ũcio na atũhe ũtuĩke witũ naguo nĩ bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũkĩ na rĩrĩ menyai mũreme Jehova kana mũtigĩre andũ a bũrũri ũcio nĩ ũndũ nĩo megũtuĩka kando gaitũ na rĩrĩ kĩrĩa kĩmagitagĩra nĩ kĩeherete gĩkoima igũrũ rĩao na Jehova e hamwe na ithuĩ menyai mũmetigĩre no rĩrĩ kĩrĩndĩ kĩu gĩothe kĩoiga mahũrwo na maiga nyuguto rĩ ũnene wa Jehova ũgĩkĩoneka nĩ ciana cia Isiraeli o kũu hema-inĩ ya gũtũnganwo nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ kaĩ andũ aya megũgĩtũra manemete nginya hĩndĩ na nĩ nginya hĩndĩ megũtũra maregete kwĩhoka o ũrĩa ndanakĩringa ciama ikĩonagwo nĩo nĩngamahũra na mũthiro na ndĩmaime igai rĩao
njoke ngutue rũrĩrĩ rũnene mũno arĩ we na rwĩ hinya mũno kũmakĩra. Nake Musa agĩkĩra Jehova atĩrĩ, weka ũguo-rĩ, andũ a Misiri mekũigua ũhoro ũcio, nĩgũkorwo we nĩwe wambatirie andũ aya ũkĩmaruta thĩinĩ wao na hinya waku, nao nĩmekũhe andũ a bũrũri ũyũ ũhoro wa maũndũ macio, o aya maiguĩte atĩ we Jehova wĩ hamwe na andũ aya, nĩ ũndũ nĩwĩonanagia harĩo mũroranĩtie maitho, na ningĩ itu rĩaku nĩrĩikaraga rĩrũgamĩte igũrũ rĩao, na makĩria atĩ wee nĩũthiaga ũmatongoretie ũrĩ gĩtugĩ-inĩ gĩa itu mũthenya, ona gĩtugĩ-inĩ kĩa mwaki ũtukũ. Na rĩrĩ, rĩu ũngĩũraga andũ aya othe o ta marĩ mũndũ ũmwe-rĩ, ndũrĩrĩ iria ciguĩte ngumo yaku nĩirĩaria ũhoro ciuge atĩrĩ, tondũ Jehova nĩaremetwo gũkinyia andũ aya bũrũri ũrĩa amerĩire na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe-rĩ, nĩkĩo amoragire werũ-inĩ. Na rĩu ndagũthaitha ũreke hinya wa Jehova wonwo ũrĩ o mũnene, o ta ũrĩa waririe ũkiuga ũũ, Jehova ndahiũhaga kũrakara na nĩaiyũirwo nĩ tha, na nĩwe mũhanĩri waganu ona mahĩtia, na ndangiuga atĩ mũndũ mwaganu nĩ mwega ona atĩa, na nĩwe ũkinyagĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Oera andũ aya waganu wao ndagũthaitha, o ta ũrĩa tha ciaku cingĩhĩte, ningĩ wohere andũ aya o ta ũrĩa ũtũire ũmohagĩra gwata hĩndĩ ĩrĩa marĩ Misiri o nginya rĩu. Nake Jehova agĩkiuga atĩrĩ, nĩndakĩmohera o ta ũguo kiugo gĩaku gĩtariĩ. No rĩrĩ, ti itherũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo, na ningĩ o ta ũrĩa thĩ yothe ĩkaihũra ũnene wa Jehova-rĩ, kuona atĩ andũ aya othe aya monete ũnene wakwa, ona ciama ciakwa iria ndaringĩire kũu Misiri, ona gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nĩmangeretie mahinda macio 10 na makarega kũigua ũhoro ũrĩa ndamaheire-rĩ, ti itherũ matikona bũrũri ũcio nderĩire maithe mao na mwĩhĩtwa, kana mũndũ ona ũrĩkũ wa arĩa manemete akawona. No rĩrĩ, Kalebu ndungata yakwa, tondũ roho ũrĩa ũmũgucĩtie nĩ wa mũthemba ũngĩ na nĩanũmĩrĩire mũno, ũcio nowe ngakinyia bũrũri ũcio egũthiĩte na wĩgwatĩrwo nĩ mbeũ yake. Na rĩrĩ, tondũ Amaleki na Akanani matũraga kĩanda-inĩ-rĩ, rũciũ rokai kũhũndũka mũcoke werũ-inĩ, mũthiĩ mũrorete na njĩra iria itune. Ningĩ Jehova akĩarĩria Musa na Harũni akĩmera atĩrĩ, ngũtũra ngiragĩrĩria maũndũ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩũru ũũ nginya hĩndĩ o gĩkĩ gĩtindaga gĩkĩndetera. Nĩnjiguĩte gũteta gwa ciana cia Isiraeli kũrĩa indetagĩra, ciria atĩrĩ, Jehova uga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ, ti itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguagĩra na matũ makwa no mo ngamwĩka. Ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, ona inyuĩ arĩa othe mwatarirwo, o ta ũrĩa mũiganire mũgĩtarwo inyuothe kuma o arĩa makinyĩtie mĩaka 20 na magĩkĩria hau, arĩa othe mandeteire-rĩ, makagwa kuo. Ti itherũ inyuĩ mũtigakinya bũrũri ũcio o ũcio ndoeire guoko gwakwa na igũrũ ngĩhĩta ngiuga atĩ nĩmũkaũtũũra, tiga o Kalebu wa Jefune na Joshua wa Nuni oiki. No rĩrĩ, andũ anyu arĩa anyinyi, o arĩa mwoigire atĩ nĩ agũtahwo-rĩ, nĩo ngakinyia kuo, na nĩo makamenya bũrũri ũcio inyuĩ mwarega. No rĩrĩ, ha ũhoro wanyu-rĩ, ciimba cianyu ikagwa gũkũ werũ-inĩ ũyũ, nacio ciana cianyu igatuĩka o rũũri werũ-inĩ ihinda rĩa 40 na icokererwo nĩ ũũru wa merirĩria manyu ma waganu o nginya hĩndĩ ĩrĩa ciimba cianyu igathirĩra gũkũ werũ-inĩ. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maigana marĩa mwathire gũthigana na bũrũri ũcio, naguo ũguo nĩ ta kuuga matukũ 40-rĩ, o mũthenya ũmwe ũgũtuĩka mwaka ũmwe, nĩguo mũcokererwo nĩ ũũru wanyu o 40, nĩguo ũndũ ũcio mũmenyithie ũrĩa nyambĩte gũtiga kũmũhingĩria kĩrĩkanĩro gĩakwa. Niĩ Jehova nĩ niĩ ndoiga ũndũ ũcio, na ti itherũ ndĩrĩ hingo itakawĩka. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩaganu ũũ, o gĩkĩ gĩcokanĩrĩire hamwe kĩnjũkĩrĩre, kĩrĩndĩ gĩkĩ-rĩ gĩgathirĩra werũ-inĩ ũyũ, na nĩkuo gĩgakuĩra. Nao andũ acio Musa areketie nĩguo magathigane na bũrũri ũcio, o arĩa matũmire kĩrĩndĩ gĩothe kĩmũtetere macoka nĩ ũndũ wa ũrĩa maheanĩte ũhoro mũũru wa bũrũri ũcio-rĩ, acio maheanire ũhoro mũũru wa bũrũri ũcio makuĩrĩire nĩ mũthiro o hau mbere ya Jehova. No rĩrĩ, Joshua wa Nuni na Kalebu wa Jefune no matigirwo muoyo thĩinĩ wa andũ acio mathiĩte gũthigana na bũrũri ũcio. Nake Musa agĩkĩra andũ acio
Andũ acio othe a ciana cia Isiraeli ũhoro ũcio, nao makĩrĩra mena kĩeha kĩnene mũno. Ningĩ makĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, makĩambata kĩrĩma, magĩkinya o igũrũ gacũmbĩrĩ, makiugaga atĩrĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ haha-rĩ, nĩ tũkwambata tũthiĩ kũndũ kũu Jehova atwĩrĩire, nĩ gũkorwo nĩ twĩhĩtie. Nake Musa akĩmera atĩrĩ, mũrakĩagarara watho wa Jehova nĩkĩ, kuona atĩ ũndũ ũcio mũrorete ndũngĩrehanĩre wega. Tigai gũthiĩ, nĩ ũndũ Jehova ndarĩ thĩinĩ wanyu, nĩguo mũtikahũrwo nĩ thũ cianyu mũninwo, nĩ gũkorwo Amaleki ona Kaanani nĩ me mbere yanyu, na nĩ mũkũninwo na hiũ cia njora, nĩ gũkorwo nĩ mũhutatĩire Jehova mũkarega kũmũrũmĩrĩra. Tondũ ũcio Jehova ndekorwo hamwe na inyuĩ. No magĩtua makorwo makĩhaica kĩrĩma, magĩkinya gacũmbĩrĩ. No rĩrĩ, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Jehova rĩtigana kuma hau kĩraro-inĩ, ona kana Musa akiuma ho. Hĩndĩ ĩyo Amaleki na Kaanani arĩa matũraga kĩrĩma-inĩ kĩu magĩikũrũka makĩmahũra, makĩmatoria, makĩmakinyia o Horoma. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Ndari kuma 13:14. Kiugo kĩu ngwenda tũke tũranie ũhoro wakĩo hwainĩ kana rũciũ rũcinĩ. Na mbere ya hĩndĩ ĩyo ngwenda wĩyũrie wee, twanaigua maũndũ marĩa Jehova ekĩte. Jehova nĩ ekire maũndũ na guoko gwake thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Twanakinyĩrĩrio ciama, twanakinyĩrĩrio guũrio, twanakinyĩrĩrio maũndũ marĩa mothe Ngai athiĩte agĩkaga thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Na ithuĩ twĩ kuo thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya ũcio wathire kũ? Nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha hinya wa Ngai ũcoke? Hinya ũcio tũngĩaga gwĩkũrũmbũiya ũhoro ũcio rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ Ngai egũtũma matũkinyĩrĩre? Wĩyũrie ũhoro ũcio. Ũngĩenda gũcomment hau thĩ. Ũndũ o wothe Ngai angĩgũteithia, ĩtĩkĩra gũcomment hau thĩ nĩgetha tũgĩcoka mahinda ma rũciũ tũranie na ũrikĩru gĩthomo gĩkĩ, harĩa kiumĩte, harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete, kana nĩho Ngai endaga tũgakinya, na kana Ngai endaga tũgakinya kũ. Gĩthomo wa mũrathime, ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩgĩe na kĩeha nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Ĩtĩkĩra ngoro yaku ĩgĩe na kĩeha nĩ tondũ wa mwĩto ũyũ twĩtĩtwo naguo. Tũkorio ũyũ, tũtikorio ũcio ũngĩ. Tũkorio mwĩto ũyũ, na tũkorio mwĩto ũyũ wagocithirie Ngai nake. Njĩtagwo Servant Samuels, na Ngai amũrathime.